Mwena wa Juja Farm hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Ruiru, tũracemania na nyina wa John ũrĩa nĩ mũrĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ũrĩmi-inĩ wake nĩ abataraga kũringa mũrĩmo wa rũĩ rũrũ, no ndaraca ĩrĩ itĩna kuma haha na nĩkĩo marĩ hamwe na mwanake wake magĩte na rĩciria rĩa gwĩthondekera gatarũ. Tondũ ndarĩmĩte haha na ngarĩma kũrĩa. Rĩu rĩ ingĩakĩringaga atĩa rĩu rũĩ rũrĩa rwaiyũra na ndihota gwĩka atĩ. Na rĩu njĩra ĩyo rĩu mũkwĩragĩrwo ya kĩrĩa ndihota gũthiĩ ũguo, nĩ ngũnoga. Mũgarũ na tũtarũ tũrĩa tũngĩ, gaka mũndũ aranga igũrũ, waya ĩno ĩrĩa ĩkĩranĩirie rũĩ nĩyo ĩhũthĩkaga gũkaiga raini o hamwe na gũgatereba. Mwena wa na thĩ gathondeketwo na maratathi marĩa mahũthagĩrwo kuoha indo ta ma-TV marĩa mohanĩtio na neti nĩguo gũgateithia karere, gagacoka gakarwo mbaũ igũrũ. Mbere ndambĩte gũthondeka ka marura mahana mathanjĩ, ngĩona kau gatirathiĩ ihinda inene tondũ karathiĩ mĩeri ĩtatũ gakabutha. Rĩu ngĩona kau nĩ kararutithia wĩra mũnene mũno. Wa kerĩ nĩguo ndeciria gũthondeka ka mbaũ. Nĩ njĩra makoretwo makĩhũthĩra kwa ihinda rĩa mĩaka ikũmi na nĩ ĩtuĩkĩte ũteithio mũnene kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ ona gũtuĩka kũrĩ ona andũ matangĩgeria kũringa na gatarũ gaka. Hĩ, niĩ ndirĩ ndaringa nako ona ndingĩgeria tondũ haha nĩ hariku ũngĩgwa ndũngiumĩra ona ũĩ gũthambĩra no ũgũthiĩ. Ndokĩte gũkũ kũgũra mũgũnda, no mũgũnda harĩa ndakĩgũrire, ndarĩ ngũre rĩ, ndarĩ ngũre mũkĩra ũyũ kũndũ kwarĩ na raithi. No ndona ũrĩa kũraringwo nakuo rĩ, ndakora kanyamũ karĩa kararinga nako rĩ, niĩ ngiuga kũu ca. Nĩ tũkoraga rĩngĩ nguo nĩ ũkoraga ĩ gatagatĩ-inĩ, ũkaigua nĩ yarũgamia gatarũ, rĩu ĩ nakũu thĩ ũgacoka ũgagĩeterera yambe ĩhetũke. Mita ta 30 kuma haha harĩ na barabara ĩrĩa ĩbatiĩ gũkĩrania rũĩ rũrũ na ĩrĩa ĩngĩtuĩka kĩguni kĩnene kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ korwo yakwo. Gatarũ gaka mũthenya ũmwe gatiagaga gũteithia andũ kuma 100, tondũ rĩmwe wahota gũkora arĩa mararutĩra wĩra kũrĩa mũrĩmo ũrĩa mokĩte makanjeterera haha, kwanja ndegete gũka gũkũ, makoragwo na ihera inene mũno. Nĩ rĩciria ihũthũ no rĩtuĩkĩte kĩguni kĩnene kũrĩ aikari a gũkũ Juja House, Juja Farm, arĩa mateithĩkaga kũhũthĩrio mũrigo wa gũthiĩ thabarĩ ndaya nĩguo kũringa rũĩ rũrũ makĩhũthĩra gatarũ gaka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.